Yes, gatho cia mwanya muno mwiru wa Paxson TV tugithite na mbere kwamba kambi guku kundu gukikaine ta Kahawa West na haha ni haria nyumba yakorwo ikimomoka riu haha uguo togo rakorwo kiona mundumi uyu arakorwo agitutaria ati onake auma guku thiini ni kumaga ni murango kuhinga hindi nyumba yakorwo ikimomoka reke tukorwo tukiana nake atarire guthire na mbere. Yes, kwa maritwa ni njitagwo Newton kana SK jikara nyumba no mariganite na ino yagwa uguthie kuhinga murango ri njiguire mahiga manja kugwa moka mari maige na ndamba kuhanyukira kona ndageria kumurika kindu ri uti kindu ona kinguonaga no kwa wendi wa Ngai yote kuma no dauma njari ndacoka ndaigua hena mundu urenda uteithio na ndoe kwaria ndacoka thiini ndakora hinyitwo ni ite na yabidi njete andu ha iguru ni twatuika kumuteithia koguo we ni kihihi gwika ukithiri wa nyumba eno ni jikaraga ndi tenant wa nyumba yo koguo amomoka we ni kuikaraga ino next ino ta ya riu riria ithire kumomoka ni kuhinga murango kuhingaga no tundu ni amomora party ya nyumba itu na hii nyumba eno ri notice ya kuthama andu mahetwo ri ya heto mweri 16 mweri 16 na hii we kuringana uria ukiowire guku thiini kuma na andu taigana uguo guku thiini ndio kuma na andu igana o kuma na makundi mauma kuo nyumba yuma ya gorofa cigana kuringana nawe ndio ni cigana no yuma ndahi kuri no itu uguo yanyu ni ya gorofa cigana kindu ithathatu 6 floors koguo kwahota gutuika ino ni ta mugwanja kana inyanya riu ucio uria korwo kirutwo wa ni atengerio thibitari ucio ni athire thibitari auma muru muno kugura kuhinyita na hivi to korwo hena andu kiui matarakioneka maybe mafundi maria makiuma kuruka ni wigwete andu makiuga hena andu maraga ndenda igwa ria kumarira nyumba ego ira ri mafundi no kora morire ndike kana kuri ange matigirwo ku thiini mafundi ma tondu nyumba eno kuragituika ati marakiritwo mathame ri mafundi niki marekaga hau haso na nyumba irakiagirwo gwikorwo igithamo ngaje niki ndika ni gutura maguturaga kana indu makweheragia audit na wira wa kuiga haya sawa hii we mwene nyumba hii ni koritwa yuka haha uguo na korengia akiuga ati na ino tutarire kana ni maugo kurakorwo gukirwo ati nyumba ino ni andu aikari makoretwo makiheo notice ya gukorwo magithama muikari wa nyumba mwene nyumba ndimui andu ndoneta magithama ira na iyo makoretwo magithama sawa haya sawa uguo niguo mundu makihana mururu wa Paxson TV gikusta tuguthi na mbere kwamba kambi guku uguo tukorwo tukimenyithia mururu maundu makihana kuringana nawe woni waku nginya hau tukinyite we urona maundu mahana ati nie kuringana na woni wakwa tondu haha tukire na ihenya twaigua riboti ino na kuma tuke haha uguo ngina andu aria mauma kuria kienda ni tugukionete hakire na mbeu njithi makima kuria kienda twakinya uguo ni magikorwo magikingatithio thutha wa thirikari gwikorwo igikinyite haha na thirikari ni yagioka na ngari cia kuhoria miaki na ikaria guku baithe makire na matokoya maingi muno marakiuria ngari cia kuhoria mwaki niki cireka haha uguo no maabitha thirikari ni maragikorwo makimataria ati ni mibango maragikorwo makiambika ya gwitigira ati ni magikorwo magiteithiriria angikorwo kwina andu guku thiini ri ni magikorwo makirutwo no riu umenye ikaria guku marauga thirikari ni reka kahora muno tondu marauga ona ni magirwo maheo kanya maingire guku thiini merutire angikorwo kwina andu na tugwa by the way person andu makiuga kwina andu magithiketwo kuria thiini niguo yes koguo maragikiuga thirikari ni reka kahora muno no nguririkanie na thirikari ni gikorwo na mibango yao ya kuruta wira tondu mutingikiingira guku uguo maragikiuga mutingikiingira mutingikiingira na kuria mutakiri na mibango no nginya mugikorwo na mibango koguo uguo ucio niguo woni wakwa kuona Paxson yes no gurugo mundu makihana na twagituma policy to muno orike Kigusta TV na hau gavere MC ni gututaria uguo rakorwo kiona andu haha andu marakorwo makienda ati kurigana MCA ni akorwo gitutaria atu andu marakorwo ni agio ni maranegena na ni marakorwo makienda kuingira haha thiini na kurigana na amwe marakorwo makiuga ati marenda guteithiriria kurora miri ari gikomeirwo ya kuragituika hata kurekomeirwo no nake MC ni akorwo gitutaria ati amwe ao matire na nia njega na no guo tukitario ni andu angi ao guo andu angi matire na nia njega makorwo makienda gukorwo makiingira thiini gukorwo makiia indo iria cithukangiirio haha guo uguo niguo mundu makiana mururu wa Paxson TV tuguthi na mbere kumenyithia mundu marakiyumiria kuma gwa Paxson TV na kuma gwa Kigusta TV nie njitagwo Paxson Chege wa Kunya haya
moto hapa mazee, ate tuna kuzima moto. Sasa wanaleta firefighter za nini sasa hivi? Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Patson TV hamwe na Kikuyu Star TV na twere guku mwena wa Kawa West kuria nyumba ikirikitie gukorwo ikiguite na twena umwe wa muikari wa guku ne gukorwo agitugeithia na ne gutwira ni mawira mariko agikorwo akiruta na hihi ri ye akimenyiria atia uhoro wigie mutino. Karibu sana, no ambe ukigeithia mwiroreri no twire witagwo atia? Ni ritwa riakwa njitagwo Francis Kivira Muthoni na njikara guku Kawa West na njikara hakuhi na nyumba ino na ni njiguire nyumba ni yagwa twoka tumakite muno twina kiha kiingi no twagikora andu ni marathamite haria tutoikaga kuri angi makiriku tutie turamenya to ndiro umburanio riu undu wa kugwa nyumba ri tiria mbere na tiria kena tiria gatatu ni undu hianikite thiku nyingi no riu ithu ta arimi athiri hari kindu kimwe tiuragia no urarigoya wira-ini wake tondu nyumba teno rire guire tirandiro ndiuma kuo ni mukombori na nyumba teno ona mainjinia mangitwo mathie marore yakitwo na Y12 na ni nyumba ya ngorofa mugwanja. Y12 toko no ugitutaririe ni cuma unini wa cuma cuma kuringa nyumba yothe kuringana wera irabatari ni utungu wa cuma no nyumba ino ni ya ngorofa mugwanja yakitwo na Y12 tugakiuria atiriri kundu guku kwari thirikari nyumba ino giakwo kwari mainjinia wira wari uriku so no twende maundu ma makinya mwisho tondu ria nyumba teno ekugwa tukaigwa andu makuwa kana maumia ri ti gukena turakena tondu nyumba teno hari mundu ndarari kindu ni arerirwa thame ndarari mbeca aguthii ku so no twende thirikari ikoma kini ikabuatirira nyumba eno kuma kiambiria nginya mwisho ri ni amari hau gatagati-ini makoerwo hatua na andu mangioerwo hatua mauta mane maguthira na nituona hari ugu nituona muingi ukiri na marakara hi no tutarire marakara ma muingi maraumana nake marakara ma muingi marauma riri thirikari igiuka ni ikorire andu makioko wa andu na ni makuokoete andu atatu moka maikatwo riu ni horona marakara ma andu acio wona makiuma tondu makwenda mathie na mbere na gwika atia na kurora ka kuri na andu angi nawe hi no tutaririe kuma thaa cigana nyumba ino ikigwa? Nyumba ino ikigwa kuma thaa 4 no ni ndikiuma ho ni kuigwa njukire na toka after kindu 40 minutes na kuringana nawe kohota gukorwo kwina andu magithikitwo hi ku thini nyumba ino ni kuratuika nginya kuri mafundi makurehetwa ngamarekebishe riu haria tutena wira muiganu riu gwiciria wira muiganu ri turikimenya nyumba ino akonekana gitaga gugiuka komburania mahiga macio riu ni ro kuri kimenyeka ka kuri andu makirikuo ai kuringana nawe ri nyumba ino tondu ni twagikirwa ati ni thirikari ni iragiukite na iramikanja National Construction Authority ni marokite na marakanja magakiuga andu magithame hi kuringana nawe tondu urakiuga wikara mwena uyu ri urona ta nyumba ino iragirwo gukorwo igikuripa toguo mafundi macio magwika kana ni ya kumomorwo? Nyumba ino kuringana uria irari ri irari ya kumomorwo problem uria i Kenya ni jerie ma ni ukoraga nyumba teno ina crack andu makaigatwo igacoka igathondekwa andu magacoka no ringi kiwango kia nyumba yo kirari ki imomorwo ya kwengi
Okay. So thank you very much. Na hii no korona ndumiriri ungenda hii gugwitumira atongoria a mwena uyu. Niĩ ndũmĩrĩre ingĩtũmĩra atongoria mwena ũyũ rĩ, niĩ ta ndĩ mũikari wa Kahawa West, no nyende nyũmba ĩgĩakwo nĩ ũndũ wa kũrĩrĩra mũndũ ũcio gũka gũkombora, tondũ mũndũ ũcio ũka gũkombora nyũmba rĩ, ndamenyaga ũrĩa nyũmba yakirwo. Koguo rĩu kũmũgitĩra rĩ, nĩ nyũmba ĩyo yakwo wega kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, matigĩrĩre nginya mũico nyũmba ĩyo nĩ yakwo wega, nĩgetha ona andũ arĩa magoka gũikara kuo makorwo safe. Thank you very much. Na thank you muno ni undu wa gwitunengera maoni maku na mwiroreri wa Kikuyu Star TV no tora na hamwe na Patson TV no turagithie na mbere gwikorwo tukihungura guku twambite kambi ni gutugitigire ati maundu mothe uria maragikoma makiyumiria ni twangikorwo tugikumenyithia nginagia thaa ici mihango no iragithie na mbere hari uguo ngari cia kuhoria mwaki ni ciagikorwo cigikeingatithio na maundu macio mothe uria magwikorwo makiyumiria tugwikorwo tukimumenyithia handu-ini ha Kikuyu Star TV na ndirakiona director wakwa hari akiri na kiuria Gũkũ tene rĩ, ici nĩ nyũmba ciagĩrĩirwo gũkorwo makini mũno haha, tondũ gũkũ tene kwarĩ kware. Nwanyita ta rĩu ona mũngĩthiĩ mwena wa Mahiga Primary rĩ, no one kĩharũrũka kĩnene mũno gap kũrĩa kwenjagwo mahiga. Area ĩno ona hasa estate ĩno ĩtagwo Kware, tondũ kware haya mwena wa Kamĩtĩ haha prison ĩno ũrona rĩ, nĩ Kware ya njera, na ĩno yarĩ Kware bado. Nwanyita so ni handu hagirwo hagiakwo nyumba hakarorwo muno foundation yayo. So thank you very much mwirore ntoguthie na mbere guikorwo tugikumenyithia uria maundu makihana handu-ini ha Kikuyu Star TV ni njitagwo DPP. Thank you. Yes, thank you very much.